since 2013, since 2003 keregio kerio Central Province atoranagia na maiko kana uige witu ne fure Mount Kenya shukari fetoro uishi wa utonga wa Kenya ni undu wa 022 uneto he another slogan 022 politics constitutional referendum must be there mutheka wa maragwa kule maragwa jega ino thirikari yatutwire ta muvira sukari no arumio no arumo wajiko ahurwo 18 riu egwekate ekuguthwo na maguta by the way kwatuika bei ya maguta hota ukinya 130 good right 130 tekuguthwo na bei ya maguta meuko ya wajiko gutua meuko ya wajiko riu wajiko maguta mongererwo oe mathege no igwa ati bei ya gutua meuko ya wajiko mahoro Facebook Mother Jerry, hello Mike, if what Waitito said will be put into practice, yani kuhamisha mito, then we can still hamisha barabara instead kubomoa vibanda. Akauga mauna mawoni make. Nage kira mewani. Nage kira cool mewani hau. Peter Guge. Hi Mike, indeed very hard time ahead of Kenyans. Guy Tairia, wajiko todo she can't do nothing since aria tuamutomire ni mariganeirwo ni ithuĩ wa Jau Kavushia kauga we are regretting for voting Jubilee government. The fight against corruption is blind game. We want the president to sack top officials in his government who are the most corrupt instead of sacking juniors. Kwani hawa watu wanalipwa pesa ngapi? Kila wiki anatoa milioni 2 ohando athi wanaruta heheto. Munene David Arogata kana igwete riu itireko Munene David Mogo, corruption is a real dragon in our country. Ona kanitha are corrupt. No turaka na kanitha ni corrupt. Some sit in church committees for selfish of their own interest. Elder kanitha noragweto muno makeria. No ona gitwiraga ate kanitha mundu ndangĩingatwo ri. Utiri hingo nyingi ungigiuka kurehe thahu kigongona-inĩ hau. Murumanage hohi na andu mokire kuigua kiugo kia mwathani kana no o mbeca iria ireho no ki gwiciria uhoro ucio wa ateti kwaria kanitha-ini tondu na tima kanitha mothe metikagiria actually wanyu ni betikagiria wa mbere witu ndwitikagiria ati ume na kuu wi muteti ati tondu wa kire urarehe na taru kanitha uria ni ngoragwo ni twakite tutari tweta muteti na ni ndi arata ingi muno na ateti no ndameta kuu ati moke twake kanitha na twakita tukaurikia koguo wa mbere to muhaka muteti oke ake kanitha no horo wa ateti gukome kanitha-ini ndiritu ona maandiko ni maigaga uhoro wa ngano na thawani ile kuikuranire no nginya magoka na mutungatiri kana atongoria kanitha sometimes no kurehe uritu muno kwenda kumenya kana guthuthuria kana kuhakikisha na uma riu tiga turaigua ati abunge taro ira ni marahe iyo ni maheagwo last week magugagwo ngudi ada na ciringi 10,000 ni inya muno menye kana ici ararehe hithe mucara wake tondu makirehagwo mbia nyingi muno no ndungihota gugitua itua ugi atire kuiya maiyite no na tukirio hau ri ha kanitha ri umenye kanitha to muteti ukaga ne gukaga ona andu na ne hane ngugo guo open ati ona Wanjiku ona ke tondu turaiga ona ke naruo Wanjiku ona ke ndiwe kana no menyaga no na ne gutwikaga ati leaders ira tuthura ni reflection itu onake hari uka undu tufatie kumurora tondu one hinde ithurano ni uwi mundu oka athi ikundi ni aria marugamaga maria na ikundi cia atumia kana nyanake no muhaka atige amagutha ngundi yanda kuguo uhoro wa ungumania na Wanjiku okoro ungumania ni uguthira na ithuĩ onake Wanjiku no muhaka anjie gucenjia mentality ndika no iguĩte karugano na ngwĩciria nĩ kama kaheanirwo Njenga ati ungumania uthiĩte ugakinya ngina mĩciĩ-inĩ itu ati mwana cukuru mwana mwarimu akaiga ciana nĩ ikuhũrwo tũbica tũrĩa tũtagwo passport aiga ciana nĩ ikuhũrwo kabica ageta mũndũ wa mbica mũhũri wa mbica akaiga akera mwarimu kabica kamwe ni ciringi 50 mwarimu ne jute yake kwera mwana athiaga kana ciringi 50 no mwarimu akera mwana kabica ni ciringi 100 rimwe nake mwana ainuka agathia akora nyina to nyina no ekoragwo mbere akera nyina ni twirirwo ni tukahurwo kabica rucio na kabica ni ciringi 150 5
nake nyina eterera ithe hwaini murume nake akinya akamwira na rucio ciana ni ikahurwo mbica na mbica mwarimu igire ciringi magana maigana Mary atiri mundu utaracinwo kini o mundu wothe ni mucine kini twambete uria atiriri ona Wanjiku as much as ni turoro tatongoria ri na kara kamweri tutu tungi tuturorete ri ithuiri are we corrupt tukoria kinya that point juria niki gitumaga maikoto ni kimuri ati inyui atumo a Ngai mukira muteti oka muoneka mwe helpless and intimidated ati ka mundu aguka kanitha muriu as long as ni muteti mathabahu manyu mukauga mwathani ni kofokofo umuthire kitobe tumige kando kana ndunaga bara ciothe kana ni horo wa cukari maikori irethambirio ku tondu ateti matina capacity ya gwika micemani ri maroka maharambe manyu gwithereria kuo gwiciria urengiuga hau ndirito ni ati one tondu ni wega ku accept kuria kwina mahitia it is very unfortunate ati makanitha maitu na ni ndaigati mothe tuikwara twikirwo kiondo kimwe ati ithuĩ tukihurwo it is unfortunate ati makanitha-ini ni tuheaga kigongona platform ateti moke na ona matikwaria uhoro wa kanitha makaria maundu maria ati mo marehagia ta uria turihagia kimenyithia tondu mundu ni arireha kindu harambiri na nyu akamurihia kwaria kigongona kwina uhoro ucio na ndaiga one ni wega gwitikira ati it is unfortunate na atongoria kanitha right from the top no nginya tugerie gucenjia na no nginya tuheane boundaries NCCK ni urizite issue yo we have raised it by the way ndimwe toikara thi na discussion na atongoria kanitha ni twiranaga taru riria kwari gwathietwo Thika kuria Thika gukarumanirwo kigongona ino kaigwa ni kurumana kurarumana ukona mutoti ni aria na ni kurumana arumana ni twaririe rimwe twiri muru kuria Jumuiya na atongoria na kanitha ucio ndikwenda kuwetana kanitha uriku in particular no tukamera it is wrong na ona makajikuga ni kwari kuru na ona twageragia gu control no ni witakirie mundu muteti munengere kimero ucoke umugirie kwaria you see the concept ile koragwo ihoreria mutongoria wa kanitha gwiciria kanitha ni funded tondu ningi tucoka mandiko-ini ati nake mundu uria wi authority-ini no nginya agateithio koguo it is very hard ati MP taru oke githomo-ini oka githomo-ini ayemwo opportunity ya kwaria na ndathia githomo kiu ni okire ta mugeni no nginya arugame aria kiria mekaga riria makirugama nao magagituhuka rimwe ngina ithu tukaigua ona mwe kigongona-ini mukaigua mwe ashamed na ukarigwo no kumuhete niki but going forward gwiciria the church is taking now charge ya kugitira kigongona na mena mandate ati kigongona-ini tigia kureho maundu ta mau yes Carrington hehore unless mugie na kiama kianyu kia mbeu njithe ta ithu twina maikori we don't care ati horo wigi youth no riu maindo taranjira ni aikia kura na anjirire ndamenya no agwikia kura I am a kuigwira tha muno akauga hi Kimuri beautiful ideas from Momboi about the big four. Sorry my son Heho, I'm angrier than you because it is like digiri ekiona mwana wake agekuithio murigo murito kwe wake. Our youth must be asking where are the fruits of uhuru. Our youths are doomed lot todo matire honia na magetigira kugia misi raigwa taru ni munetigira muno kurehe mundu magetigira kugia misi masiana matangihe irio asoka where is the future, where are the national resources going? I had my first baby free of maternity fees at Pumwani in 1978. Today the same child cannot afford to care for her child. Where are we off to? But let us remember that politicians can never be our saviors. Ni zip. Maiko niguo kiure kiwacokiere he kindu watumira digiri mundu uria wa ukuriire kuria kuri digiri ri ngunda ngana urameta umite funda umite ngunda ungimekuithia murigo no kuithie mwana wayo niguturia turagia maru ndenge ukua ati ukuithie mwana wayo kwa muhiano we murimi uma kugetha waru kana kirio kugetha kana ngo no ina mwana igacaukayo ndio gegetagwo igatigithia kare mbere ugakiongaga nako ugakuithie ndenge ukua it is true heho ithuĩ awaihũra gũthiĩ na mbere tũkĩrĩtwo nĩ ndigiri ĩyo ati we don't care tondũ no ngorwo na gĩthurano andũ maroria terere Michael na gĩthurano gĩake
because we have a GNU. Twaena NYS 1, NYS 2, Shukari, nigiri nyumba na irathario, riu nigitwiro kwena undu ungi. Yet you allocate mbeca cianyu ithu rutire ho twena Michael. 25 billion shillings kuri NYS. Omehe andu akuru. Etiguo. Ethnicity ukeho. Kundu gutari na structures. Ni ri tureri waterere in 3 months. Ni undu kugia na structures. Muthondeke kiama kenyu. Tariu ona thengiu muno maitu. Ni gucayanira hamwe na ithuĩ tondu turi andu mararira maithori ma maitho na ma ngoro kengwire kindu kimwe na Wambui anyite wega tukiuragia uhoro uyu wa kuhurana na ukia na corruption ri he kindu kimwe itarona the fight is not genuine he mundu mwiga haha atiriri ati Uhuru ni araruta wira wega muno no aria mamurigiceirie ri ni oru ni undu ucio ni huranaga naguo muno Koguo ni atuhenia thamaki yanjagia kubuthira kiongo miaka ena ri itano ri Uhuru ni experimentire na ithuĩ ni arehete kindu gitagwo RRIs kindu gitagwo Rapid Results Initiative akiuga atiriri na ni arugamire kiganga-ini akiuga king'ang'a-ini akiuga atiriri minister kana CS uri utagukorwo kiruta wira no murango ageka atia akonio for the past 5 years performance contract for the past 5 years ri ni kwa na ministry ya environment ugioria Kenya for the past 5 years term ya mbere ri ministry ya environment ni kiekire tuiguire encroachment ya migunda nginya guku ebu maturaga Facebook niguo tugicoka tukiigua nginya rũĩ rwa Nairobi riu ni hindi rwanjia nginya kuoerwo riu nginya makinya andu riu